The party must have a standpoint. That is, the party must have something they stand for. Mũcemanio ũyũ ũkũharĩrĩrio nyũmba-inĩ ya Ufungamano na itanya rĩa kũrehe hamwe arĩa marabanga kũhũranĩra iturwa itiganĩte gũkũ Nairobi na kĩama kĩerũ kĩa Jubilee. Maũndũ mekuonekaga magĩthiĩ wega gũkũ arĩa marabanga kũrũgama magĩtarĩria matanya mao. Sisi tuko hapa kama Jubilee. Ukishindwa kwa nominations, support mwenye ameshinda kwa Jubilee. No rĩrĩa mũteti Mutinda Kavemba arũgamire kwaria nĩguo kũgĩire na thogothogo, andũ amwe makiuga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩikaro-inĩ kĩu. Na thutha wa ndagĩka nini mbara yatuthũranwo na mũcemanio wa haragana. Mũico wa ũhoro, maũndũ mothe macokereirio Noah Wekesa ũrĩa wĩtharire kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ihenya. Mumo ũrĩa uma na marakara maingĩ nĩ wĩhĩtire kwaga gwĩtĩkĩria andũ amwe gũtuĩka broka cia kĩama kĩu kĩa Jubilee. Hata chama haijalaunchiwa, wengine washakimbia ndio waanze kutukata. Sisi Nairobi hujitolea sana, tunapigania kiti yetu, lakini unapata wengine wanatukulia. Kwa nini? Kwa nini? Ateti arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ mokĩrĩirwo gũgĩtuĩka nĩo macogeire gũtharara kwa mũcemanio ũyũ, amu nĩ maretigĩra arĩa marenda kũhũranĩra iturwa iria maikarĩire. Nĩ ũndũ wa kũmakania mũno kuona atĩ andũ arĩa maikarĩire itĩ ambunge aitũ no matũme nĩ mĩkora yũke gũthũkie mũcemanio witũ, na matingĩhe gĩtĩo mũthuri wa bata mũno, mũndũ wĩtagwo Nea Wekesa. Nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima, aikarĩire gĩtĩ gũka gũikanĩrio metha. Hamwe na ũũ, gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio gũgĩtuĩka nĩ thoni nene kũrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩũmbĩtwo na muoroto wa kũnyitithania Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.